Athacia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inoro TV uyo ni umemerekia wa mwanya umuthi ari thiku ya keri ya guthikiririo gwa cira wa munini wa president kana direct ya kuhagura munini wa president Rigathi wa Gachagua mihang'o iria yamba kurugama kwa ihinda kuria bunge-ini ya Senate kumana na munini wa president we Rigathi Gachagua gukorwo ategwikinya thutha wake gukorwo akihirwo ni mwiri na akorwo agitengerio thibitari-ini imwe iria gukinya nagiria na thaisi itamenyekete niriko na mwandiki witu wa mohoro wa Weru wa Nyambura ari kuria cikaro-ini cia bunge ya Senate na nitukorwo tukinyitanira nake nigetha korwo agitucorera mbica ngima ya mubango mugima wa kana uria maundu mahana kuria bunge-ini ya Senate na tukorwo tukinyitanira nake na njira ya thimu. Waweru wa Nyambura aiko ni uranyamukira maundu mahana atia mwena ucio wa Senate. Itonga ndako mukira na njira igwete na orimwe ona mbere ya gutarithio ria maundu moimira ndona ta ugitiri wa thacirithio orimwe na wa cikaro cia mbunge kahinda-ini gaka barabara iria ikiraga kana itonegia mundu kihiko-ini gia Senate ni yahingwo biu na no maseneta ndirona magitikirio kuma nja ona andu aria maretikirio kuingira na thiini ni anini muno kirahanekana togwatarira muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV no ria arathi na mbere na kwionera maundu ni ati munini wa president ekwirigirirwo giko-ini kia hwaini wa muthenya wa umuthi gukorwo akitemania wira wake cira-ini wa kumuhagura na akorwo akihungwo ni mwena wa uria uratongoria bunge ya bururi na mawakiri macio maratongorio ni James Orengo na mekwihariria na njira igwete gutigirira ati ni moka na mahota gutabania mutaratara wa kumuhunga no ndanekinyia na ndona mawakiri moima haha nja mawakiri ma munini wa president na maafitha ake a ukinyaniria matongoretio ni director wa ukinyaniria ofici-ini ya munini wa president Jerry Warugene na thutha wa kwaraniria hanini makira mukira uyu wa parapara mwena wa KICC na mahana ta mathie ofici-ini ya munini wa president ona gutuika hea mwendo na maingira ngari-ini na matuika akuma. Speaker wa bunge ya Senate Emerson Kingi ni aheana mwerekera oiga ati mutaratara uyu ni wina mikana na mikana ya watho noguo ni kuga ati gwikinyiria gwikinyiria thaa thita cia utuku no nginya tukorwo turikanitie na uhoro uyu wothe na oiga ati mekwamba guikiria nginyagia thaa 11 wakiri wa munini wa president ahoya aheo nginya thaa 11 nigetha oke aheane wira wa kuria munini wa president ari na ogo ni murwaru aneane riboti ya kuria ya thibitari iria atwarwo uguo gikaro gigucokeria thaa 11 no speaker ni oiga ati mbere ya maundu mothe wakiri ma munini wa president magirirwo kwamba kuneana wira wa ati munini wa president thibitari wona meka uguo niguo megwitikirio guthie na mbere no weka undu ndirona gagithie na mbere ni ndirona maseneta makiambiriria gwitwo he maria ngukwirite ni mekumite nja wa mbunge ya Senate mekuhena gatari guthie marathiriki ofici-ini ciao muthenya ukoretwo uri muraihu hario ndona mambiriria gwitwo ndona mwandiki wa kiama kia ODM uri no seneta wa Nairobi Edwin Sifuna agicokaniriria ambunge a kiama kia ODM na mwena wa mung'ethaniro amacokia na thiini na ni ndona nginyagia mwena wa aria aingi magicokio na thiini gucokaniririo na njira ya mwanya gutigirira ati wona cihanda thaa 11 mutaratara wa ni gutirigwo ndageria kwaraniria na amwe maroiga atiriri gitonga ati no nginyagia mutaratara uyu uthie na mbere nginyagia muthia-ini munini wa president haha kana atariho. Waweru ni ngatho na hihi kuria bunge makorwo makiuma cikaro-ini cia bunge hihi kuinuka kana ndona ta eri makiuma ndona senator wa Trump Nzoia Chesang akiuma bunge no aria ngune mekwana ta magiuma ta senator wa Migori Eddie Gishero Okech ndona macokio na thutha ni mwandiki wa kiama kia ODM senator wa Nairobi Edwin Sifuna na ni kuhana marahana ta gucokio maracokio na thiini maundu meri gutigirira ati namba iria irabatarikana uiki-ini wa kura
citinahuka na muno makiria gutigirira ati maundu maria marathi na mbere iguru ria matua ma senate matinoima na nja kinya kwaria na andiki a mohoro ndirona maseneta making'ung'ua na makirana matikarie na andiki a mohoro na to maseneta mararega kwaraniria na andiki a mohoro ona mawakiri ma munini wa president matihana ta marenda kwaraniria na andiki a mohoro ndirona wakiri Ndegwa Njiru nja bunge ya senate thimo-inĩ kaingĩ gaka thimũ nĩ nyingĩ irakorwo ũguo andũ makĩũrania kũrĩa mũnini wa president arĩ no mawakiri makĩheo kinyagia thaa 11 nĩ speaker Emerson Kingi makorwo magĩcokia cira ũcio na merwo marega gũkorwo macokete matua no nginya mathiĩ na mbere no nginya senate ĩrĩkanie na cira wa kũhagũra mũnini wa president mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho muno makiria mwandiki witu wa mohoro wa Weru wa Nyambura na nĩ njũĩ o ũrĩa mahinda marakorwo magĩthiĩ noguo tũgũkorwo tũgĩcoka ona kũu Senate nĩgetha ũthiĩ na mbere na gwĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na gũgĩthegea na ũgerio na makiria ona gũkĩaranĩria na amu acio a maseneta na mawakiri a mĩena yerĩ nĩgetha nao tũkĩigue uge wao nĩ ũrĩkũ. Nĩ ngatho muno makiria wa Weru wa Nyambura. Ũcio nĩ mwandiki witu wa mohoro wa Weru wa Nyambura tũkĩaranĩria nake na njĩra ya thimũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma cikaro-inĩ cia Senate kuria ndereti ya kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi wa Gachagua igutwarithagio na mbere no gĩikaro kia mĩaraho munini wa president na anakorwo agicokereria thutha wake kuhirwo ni mwiri na akorwo akiguthukio thibitarĩ-inĩ na wakiri wake kana ũrĩa ũratongoria batoni yake ya mawakiri wakiri mũtũgĩru Paul Muite nĩ akorwo akĩhoya speaker wa bunge ya gĩbũrũri gũkorwo amwĩtĩkĩrie gũkinyagĩria nginya thaa 11 akorwo agĩcoka na macokio ma hihi nĩkĩ kana nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ munini wa president akorwo hihi atanacoka bunge-inĩ ya gĩbũrũri na nĩ ihoya rĩakorwo rĩgĩtĩkĩrio nĩ speaker wa bunge ya Senate Jeffa Kingi na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩcoka nginyagia kũrĩa cikaro-inĩ cia Senate nĩgetha gũthiĩ na mbere gũikia maitho maitũ maũndũ marĩa marakĩhanĩka no mũgeni wakwa mũtaramu wa maũndũ megiĩ wathani Njũgũna wa Mwangi tũrĩ onake studio nĩgetha tũthiĩ na mbere na